hamwe na maria tukuharirie Inoro hwaini. Mũmbunge wa Limuru John Kirago kũhũngwo mahori igũrũ rĩgiĩ ngaheha iria iratumũkire mathiko-inĩ Bibilioni Limuru. Family ya MCA wa Bibilioni kuga matarĩrio kũrĩa mũtongoria ũyũ araroririo thutha wa kũhithũkĩrwo mathiko-inĩ Limuru. Arigitani o rĩngĩ kũruta mũkana wa kũiga mĩrothi magĩtetia rũgamĩrĩri mũru wa SHA. Sisi tumekuwa KUTRH, tumeona mtu amelipiwa bili ya karibu 1 million akikuwa na shida ya moyo na SHA. Mwingine pia tumeona ameundergo transplant, alifanyiwa kidney transplant, sasa ako sawa, na dona pia ako sawa. Hiyo pia imelipwa na SHA. Na mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA gũtwarithio na mbere matũũra-inĩ, mũingĩ ũkĩũrio wĩyandĩkithie na njĩra nene. Negatho muno makiria mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV, ngehoka muthenya waku watinda wega muno makiria na muthenya wa Jumaa kana gatano, na kaingĩ nĩ tũnanagia tukawĩta furahi day. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma hwainĩ arĩ thaa ĩmwe mathaa marĩa tũtaraga ithuĩ tũikaraga gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Wagĩtinda atĩa? Ndoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra Jumaa ĩno ya mũthia ya mweri wa 11 tondũ nĩ tarĩki 29 mweri wa 11 mwaka wa 2024. Ndigũkorwo ndĩ wika thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Liz Wangari nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko, na niĩ njĩtagwo Gĩcimu Joseph ngĩgũtereba thĩinĩ wa mohoro maitũ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ gũkinyanagĩria na rĩu gũtirĩ mũndũ o wothe wĩkĩtio ngono kumana na ngaheha iria ciratumũkire igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, na one kũringana na OCPD wa Limuru Mary Njoki. Maya mokĩte o rĩrĩ mũmbunge wa Limuru John Kirago ahũngĩtwo mahũri na rũhonge rwa ũgacerũ, nake seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa akĩaga gwĩkinyia cikaro-inĩ cia DCI mwena wa Nyeri. Gĩtonga wa Mbũi no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa ngaheha gũtumũka hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko mwena wa Bibilioni Kiambu, na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ kũhonoka ciarera, OCPD wa borithi Limuru Mary Njoki augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere ona gũtuĩka gũkinyanagĩria na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono kũrũmĩrĩra ngero ĩno na ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie nguraro, ũthũkangia wa indo na ngari. None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators after the statements have been recorded. At this moment, statements from the family have been taken to enable the investigations to establish what transpired. Rũcinĩ rwa mũthĩ mũmbunge wa Limuru John Kirago arokire kwandĩkithia riboti wa wabici nene cia rũhonge rwa DCI kuona twara tuothe tũkoretwo tũkĩmuorota kuona ndaigana gũikara hema-inĩ ĩmwe na atongoria arĩa angĩ. No kũrĩ mũtongoria ũmwe ũraregire gũikara hamwe na ithuĩ arathiĩ araikara handũ kando, na nĩ tũrakĩonaga coordination nene mũno ĩrarĩ kũndũ kũu, andũ makĩgeria kwandĩkanĩra na kũgeria kũmobilize, na ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũronire anake kana nyanake na iria irecirirwo na itirarĩ cia kũu ciambĩrĩria kũingĩra. Mwena-inĩ wake seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa ndaigana gwĩkinyia cikaro-inĩ cia DCI kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wakiri wake Ndegwa Njirũ, Karũngo augĩte ndoĩ nĩkĩ mbara cia Limuru irathuthurĩrio Nyeri handũ ha Kiambu. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ borithi kũhetũkĩra mwaria wao Leslie Anyango augĩte borithi matiũĩ kũrĩa mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathiarĩ, akiuga ti borithi maramũikirie ngono. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa orĩtie atongoria kũnyihia ũteti magongona-inĩ ma mathiko na kũhorerio rugathĩ wa ũteti ũrĩa ũranjia kwĩyũmba gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ona andũ matirĩ na feelings cia arĩa makuĩrĩirwo, mũrigo ũrĩa menaguo ta family nĩ maũndũ marĩa mamakorete, andũ marenda gũthiĩ gũthondeka siasa, gwĩcarĩria sympathy, na no tũkũmithie gĩko kĩu gĩa thoni mũno. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Mbũi.
Na tũrĩ o cia gĩcanjama kĩu kĩa mũthenya wa ira nĩ atĩ famĩlĩ ya MCA wa Bibilioni ĩrauga atĩ ĩraikara na kĩagago amu matirĩ maramenya kũrĩa mũtongoria ũyũ arĩ, na ũũ nĩ thutha wake kũhithũkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate ngahĩha-inĩ cia mathiko ma Erastus Nduthi mwena wa Limuru, na marĩa marekinyĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ wa Gachagua. Maya makĩhanĩka, nayo famĩlĩ ya Erastus Nduati marahoya ũteithio na nĩguo mahote kũrĩha hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ gũthũkangio kwa indo. Charles Gĩkunga wa Kariuki na riboti ĩno. Muciĩ kwa Erastus Nduati, aciari yake makĩrorera kaburi gake marĩ na ciũria nyingĩ iria itarĩ irona anja nginya rĩu, gĩtũmi kĩa kĩrĩa kĩratũmire mwana wao age kũheo gĩtĩo gĩa kũhurũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo hihi marakiuga kũigwo thayũ, tondũ ona ũyũ ndũrakĩrĩ mũcemanio wa ateti mararĩ mathiko nacio ona nginya mararĩtio guanga matirokĩte ti ũteti, andũ acio nĩ gũkorwo moyaine na Erastus. Ningĩ rĩ harĩ na ũira nginya mĩtambo-inĩ nĩ moyaine rĩu rĩ, na nĩ mwanake mũnyinyi, acio marokĩte gũtũhe pole. Hagaca-gaca-inĩ ĩno nĩho MCA wa Bibilioni kũratuĩka aranyitĩirwo mĩgwate, famĩlĩ yake ĩkiuga ĩraikara na wagagu amu matirĩ maramenya kũrĩa aratwarirwo thutha wa kũhithũkĩrwo gĩcanjama-inĩ kĩa nditimũrano ĩrĩa ĩreyumĩririe mathiko-inĩ maya. No tũkiuga tũkũrũgama na kĩhoto, andũ aitũ tũrũgame na mũthuri no warũgamire akiuga Adani ti njega. Na kwa ihinda rĩrĩ kuma ira tumenyithĩtio ta famĩlĩ atĩ ndarĩ aroneka, hatirĩ thimũ twamũkĩrĩte yake kuga kũrĩa arĩ. Nĩ tũraigua ngoro citũ cinamĩte, tukahoya thirikari korwo no ingĩrĩre gatagatĩ nĩgetha ũndũ ta ũyũ ndũkanae gwĩcokera rĩngĩ. Famĩlĩ ĩno nĩ manyitanĩire na MCAs angĩ a Kiambu hamwe na speaker wa bunge ya Kiambu Charles Thiong'o kũrĩa thirikari ĩmateithie gwethana na MC ũyũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu atarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Tũnihoya tũrahoya mũno atĩ thirikari na honge cia ũgitĩri tũteithie tũmenye kũrĩa mheshimiwa arĩ, angĩkorwo nĩ anyitĩtwo na kĩwatho no wega tũkorwo tũkĩmenyithio, ona famĩlĩ yake ĩkorwo ĩkĩmenyithio nĩgetha matacũkia marĩa meho kĩwatho-inĩ mahote gũtacũkio. No nĩ kĩeha na nĩtũrona nginya mũtumia wake twĩna kĩhaha, nĩna kĩeha kĩnene mũno. No imagine atĩ gũkorwo mũtarĩ na ũrĩa mwendete kana ũmwe wa famĩlĩ kahinda kau gothe. Maya magĩthiĩ na mbere, famĩlĩ ya Erastus Nduati ĩroria gũteithio kũrĩha hathara ĩrĩa maratigirwo nayo, kuona indo nyingĩ iria irahũthĩkaga mathiko-inĩ irarĩ cia gũkomborwo. Na hathara ĩyo nene nĩ ĩrokire gũkũ korwo kũrĩ andũ mangĩkĩigua tharĩ, tondũ mathiko nĩ mararĩkĩrĩire na nĩ tũrĩkĩtie rĩ, hathara ĩrĩa twĩnayo rĩ no ĩyo ya indo icio. Korwo tuona andũ ega rĩ, tondũ ngarama ĩyo na nĩ mũĩ mathiko makĩrĩka, rĩngĩ indo nĩ ikoragwo kĩrĩa gĩkũrutĩtwo gĩthirĩte rĩ, na andũ aya ndiũĩ kana no magĩtũrekere itĩ nĩ ciunangĩkire rĩ. Korwo tuona andũ magĩtũiguĩra magĩũke hihi kĩndũ kĩu kĩrutwo nĩgetha indo icio itĩ icio na hema na maũndũ marĩa mangĩkĩrĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mbica ĩtarakĩrĩ njega mũno makĩria. Tũthiĩ na mbere. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩratwarithia na mbere wĩyandĩkithia wa mũingĩ matũũra-inĩ kũrika mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩire na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩa matabanĩtie mũcemanio wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ insurance ya kũrũgamĩrĩra marĩhi mothe na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ma SHA na bata wa kwĩyandĩkithia. Jenga wa Wambui na ndeto ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũhanĩkĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti ya Kiambu ũtongoretio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani Ichung'wa wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA. Sisi tumekuwa KUTRH, tumeona mtu amelipiwa bili ya karibu 1 million akikuwa na shida ya moyo na SHA.
Mwingine pia tumeona ameundergo transplant, alifanyiwa kidney transplant, sasa ako sawa, na dona pia ako sawa. Hiyo pia imelipwa na SHA. Ndirerwo mundu wothe arihe 2.75% ya mapato maku kana ya mushara waku, nigetha akorwo income yaku kana kiri urona mwisho wa mweri ni 0. Ukuriha 2.75% ya 0. Ukaga kuri maugite SHA ina mawega gukira mutaratara uria urariho wa NHIF, makiuria muingi witikire kwiyandikithia na matigathikiririe ndeto cia muhuhu amu ni iraruta wira. Umeona pia pesa ambayo imetumiwa ya inpatient imefika karibu 1.2 billion kwa sababu ya SHA. Sasa vile tunasema tusisikie vitu ambayo watu wanasema, wenyewe tujisajili na tuone vile tutaendelea mbele. NHIF yari kigina kimwe peke yake, na NHIF yanyitiririte ando 20% mabururi uyu witu. No twathiaba Social Health Insurance Authority tugakorwo ati ena igina ithatu, na kigina kia mbere ni mbeca iria igapeanagwa ni thirikari igatumika mathibitari aya magukundi aria maretwa dispensary na health center. Oho aria mekinyitie guku ni moete kanya gaka kwiyandikithia guku makiheana mawoni mao megie mubango uyu wa marihi ma thibitari. Ate thimu yo ari ekonyandikaga ri ati ni yakwama ni aya no tukorwo raini ya SHA ikorwo ikithondekwo mahinda maingi tondu ni rathie igakoma andu makaga uria mekwiyurithia, na SHA ri ni rikoragwo igiteithia andu aria disability kuona ati ni marionaga ni marashurikirwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Obui. Githie na mbere o ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ, makĩria ma arigitani matanyihiire 30,000 rĩu nĩ marutĩire thirikari mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte, magĩtetia gũikio nja thĩinĩ wa mũbango mwerũ wa SHA. Maugĩte atĩ rũhonge rũrũ rĩu nĩ rwagĩte gwĩkĩra thibitarĩ cia amemba a ngwatanĩro yao ya KUCO gatagatĩ ga thibitarĩ iria cirĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHIF iria ĩrarĩhĩra, na ũguo makauga atĩ arwaru arĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe cia maabithaya matirĩrĩhagĩrwo ni SHIF. Ngige Nyamo ni aratũtarĩria wega. Thutha wa kũgĩa na mũcemanio wa o mwaka mwena wa Naivasha, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani ya KUCO Peterson Wachira augĩte makĩria ma kiriniki 1,000 kĩũmbe nĩcio ihutĩtio nĩ ikinya rĩrĩ, na Kenya milioni 6 arĩa mathiaga gwetha motungata kuo nĩo mekũhutio. Harĩa makiuga atĩ matikũregister, matigũkorwo makiheana contract gwĩ thibitarĩ iria ci registered na Clinical Officers Council ĩrĩa yũĩkaine nĩ watho, na ĩrĩa watho wa SHA yugĩte regulatory body yothe ĩna watho ikorwo igĩtĩkĩrio gũ contract facility ciayo, na mareka ũguo manyitanĩire na arĩa marauga tũthiĩ tũkoe license kwao tondũ nĩ mbeca marenda. Maugĩte mũbango ũyũ wa SHIF nĩ ũrehete kĩagago ũtungata-inĩ wa mũingĩ, na maroria president kũhe maitho maobitha arĩa maraũkinyanĩria. Nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩheana motungata macio, na hĩndĩ ĩyo yothe tugakorwo no tũrahota kũheana pre-authorization kana gwĩtĩkĩria kana gũtũma request ya kũheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũheana motungata macio. Let us do our work by having all our patients seen by people who see them. To the 90% ya arwaru arĩa mokaga thibitarĩ, the people who see them first is the clinical officer, and if it's discriminated against, tũtingĩhota kuneana service the way it's supposed to be. It pains us, it's very painful to see a patient who you want to serve but ndũngĩhota kũmũhe service because you do not have that power because of roadblocks done by SHA. Kumania na mũthenya wa Jumatatu nĩ tũgũkorwo tũgĩka maandamano o mũthenya wa Jumatatu, no ĩngĩgakinya wiki 3 tũgĩka maandamano macio na ĩkorwo matihotete gũkorwo magĩthondeka maũndũ maya, ithuothe nĩ tũgakorwo tũkĩiga indo citũ cia wĩra thĩ, tũthiĩ strike, twambe tũiguithanie nĩgetha tũtigĩrĩre mũkenya wothe o harĩa arĩ, tondũ nĩ egũkorwo agĩcanga mbeca igĩthiĩ SHA nĩ arona services cia ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire
na kuringana na uria munene wa bururi akorirwo akira andu nigetha twitikire kuoya social health insurance. Maugĩte ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ wa SHIF nĩ ũbatiĩ nĩ gũikarirwo thĩrĩngĩ nĩ thirikari na nyiti itemi nĩguo kũmũrĩka ũrĩa ũngĩkinyanĩrio na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Twambe tutigane na cia ũgima wa mwĩrĩ, twambe tũrĩme rĩu. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ rugũrĩtie ũrĩmi wa matunda ma apple na ũrĩa yugĩte atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria arĩmi na njĩra nene kuona umithio makĩria kuma thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Gavana Kiarie Badilisha ugĩte atĩ mũmera ũyũ waya gũkorwo ũhana thahabu kũrĩ arĩmi amu maciaro ma matunda maya marĩ na thogora mwega mũno makĩria na wa igũrũ, ũndũ ũrĩa rĩu ahinyĩrĩirie arĩmi kũhĩmbĩria, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Peter Mwangi aratarĩria. Ĩno nĩ thabarĩ ya kũrugũria ũrĩmi wa matunda ma apples Nyandarua ũrĩa ũgũkinyanĩrio ituri ciothe cia Nyandarua itemi-inĩ rĩa kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa matunda macio metagwo apples. Agĩkũyũ a tene baba itũ mametaga kabangohwo, tondũ rĩrĩa mahandagwo nĩ mũthũngũ cama wamo na ũrĩa mokaga wega gũkũ Nyandarua Mũgĩkũyũ augaga kabangohwo na ndige ndamarĩa. Apples nyingi za hizi matunda zinatoka kule South Africa, na tunataka kujua hali ya hewa mpaka hapa Nyandarua ni nzuri kabisa, inafaa kutoa hizi ukulima wa apples. Kwa hivyo Nyandarua twajeria kulima matunda ma besha ni gũcoka mĩhuko-inĩ. Twĩna programu ĩno na nĩ njega mũno, nĩ practical tondũ matunda kũrĩa Ndũndũri, Karao, Wanjoi, kũndũ guothe matunda maya nĩ marakũra. Thirikari ya Nyandarua ĩratanya kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 26 cia gũteithĩrĩria arĩmi na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya matunda maya. Gavana Badilisha akiuga gaka nĩ kahinda ga kũgarũrĩra. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Mũrũngarũ Kinangobu, Gavana Kiarie Badilisha augĩte ĩno nĩ thahabu arĩmi mabatiĩ kũhĩmbĩria amu nĩ ũrĩmi ũrabatara o gĩcigo kĩnini kĩa mũgũnda no magetha nĩ maingĩ. Arĩa hothe twari o mũndũ acarie makinya 10 kwa 10 harĩa tũkũhanda matunda 20. Matunda macio 20 wona wahanda maitũ baba na mũyuthi wahanda matunda mau 20 thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũkanjia gũtua. Itunda rĩrĩ rĩaumire Europe mũrĩkũraga rita rĩmwe, ithuĩ twĩ tropical climate litu lirakũra maita matatũ. Nitataka kuahidi wale watu wote watakaopanda hii miti ya Wambogo apples, market yote na off taking ni sisi tutanunua. Hakuna haja tutarudi kwa governor kumuuliza soko iko wapi, as long as unajua mahali tulipo. Ĩno nĩ tabarĩra ĩgũtambio wodi-inĩ ciothe na ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria kuongerera mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Anyiti itemi a ũrĩmi na atongoria maugĩte thoko ya matunda maya nĩ nene na kũmĩhũnia kũrabatara arĩmi kũiyũkia tabarĩra ĩno na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrũngarũ Kinangobu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo ĩratũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere mũno makĩria gũikĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Facebook ya Inooro TV Kenya, ya kwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph, kũrĩa kwa X ũndũ ũmwe na namba ya Ethemethi, na mũno no nyende kũigua we woni waku wĩgĩmaine na ndeto ya mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Limuru. Twambe tũikĩrio oro hanini no Nairobi ndamenyithio atĩ mbura no irathandana. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndikĩka kwanyu nĩ kũraura ta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ahũri a biacara na arĩa marutaga wĩra wa kũngania gĩko na gũgĩtwara kĩara-inĩ gĩa Kang'oki gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marutĩire mũkana thirikari ya kaunti ĩno makiuga atĩ nĩ mekũiga mĩro yao thĩ na maremwo nĩ kũngania gĩko gĩkĩ angĩkorwo maabitha a thirikari ya Kiambu matigũkorwo magĩthondeka kĩara gĩkĩ gĩa Kang'oki na kĩrĩa rĩu kĩambĩrĩirie kũihũra mwena ũcio. Moses Gige nĩ agwĩkinyĩtie.
Makiaria marĩ kĩara-inĩ gĩkĩ gĩa Kang'oki Thika na kĩrĩa no kĩo kĩara kĩrĩa gĩko gĩothe gĩa Kiambu gĩteagwo. Ahũri biacara aya maugĩte kĩara gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũiyũra gĩko na gĩkaga gũbangwo ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ aruti a wĩra a kaunti arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ, makĩgwatia kwaga maguta ma matinga marĩa mahũthĩraga gũtindĩka na gũkindĩra gĩko gĩkĩ. Tondũ no wana ta haha tũitĩte tũtibatiĩ gũita haha. Rĩu ngari ici iraitire haha nĩ gũkorwo kũrĩa tũraitaga nĩ kũihũrĩte, bara yothe nĩ njite yothe nĩ kũihũru. Na rĩu ithuĩ tũtiĩkĩhota gũtindĩka takataka ũyũ, no tũtindĩkĩirwo nĩ itinga. Tuna facilities cia matinga merĩ, no na makwa mena thĩna matirona maguta. Matinga maya mabatiĩ hĩndĩ takataka waitwo gũkũ magoka makeheria magatindĩka, ndio tunapata space. Kwa ithuĩ nĩ tũrarĩha mbeca no gũtirĩ services tũrona. Koguo no tũrie nginya our area MCA Mheshimiwa Mburu agerie gũpush ũhoro ũyũ. Marauga memathagĩra kuma gĩko-inĩ gĩkĩ na rĩrĩa ũruti wao wa wĩra ũrekĩrwo mĩhĩnga, o na bamĩrĩ ciao nĩo maratangĩka. Tarĩ ira tũrokire gũtirĩ kĩndũ tũrainũkĩirie ciana nĩ ũndũ ũrĩa kũrahanaga. Pati ndongethetie harĩ igũrũ, gũtirĩ ngari yaingĩra, he kĩndũ waingĩra mũhuko ndũrĩ onakĩ, ũcoke nĩ gwakinya ũtukũ wĩ mũhũtu. Rĩu makĩruta mũkana wa gũtheraria wĩra wa kũngania gĩko Kiambu, angĩkorwo kĩara gĩkĩ gĩa Kang'oki gĩtigũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Maga gwĩkora magĩrĩire rĩ, ithuĩ tũkũrogota takataka tũmatwarĩre tũmaitĩre taũni matuonie kũra twamatigia taũni rĩ nĩ magwĩbanga nayo. Ithuĩ marega gũtũthondekera gũkũ nĩ tũkumĩra barabara tondũ wa rĩrĩ ithuĩ tũkaga kũrĩa kĩrĩa marate. Koguo tũngĩaga gũkinyĩra kĩrĩa marate rĩ na gũtirĩ kĩndũ maragĩtũrehera ta mũsaada rĩ, ithuĩ nĩ tũkumĩra bara. Ĩndĩ thirikari ya Kiambu yugĩte matinga maya mena maguta na mũhĩnga ũrĩa wĩho nĩ atĩ kĩara gĩkĩ kĩna maĩ maingĩ kwa ihinda rĩrĩ. No ndũmĩrĩri ĩno ya thirikari ya kaunti ndĩrutĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma ongania aya a gĩko, kuona mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kũringana na gĩtango gĩkĩ kĩaya gwakĩrĩria ona makĩria. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngige, tuthiĩ tucoke kũrĩa mwena wa Nyandarua na ngwatanĩro ya endia a njohi mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ matetetie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua kũmarĩhia marũa ma kwendia njohi rĩrĩa mwaka werekeire gũthira. Ahũri biacara acio rĩu marenda kũgĩe na gĩikaro gĩa kũnina ndũgamano ĩyo na nĩguo kũgĩe na ũiguano wa ũrĩa mekũgata marũa macio ma wĩra. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa injinia ahũri biacara acio maugĩte ti kĩhoto kũmagatithia marũa mau rĩrĩa mwaka ũrathira, makiuga wakorwo nĩ makũgata marũa mau no maheirwo kĩranĩro atĩ makagata marũa mangĩ ihinda o ta rĩrĩ mwaka ũkĩte wa 2025. Twathiĩ kũrĩha marũa tũraheo rĩthiti. Rĩthiti waheo rĩthiti ũgacoka ũkoimwo thutha ũkerwo ndũrĩ na marũa ũkanyitwo. Rĩthiti yo hairwo nĩ county government, license ndaheirwo license. Kwa mũhano tarĩ kwĩ kũndũ kwĩrĩtwo zoning ti kũheo marũa na nĩ irerwo ya apply na ithiĩ irehe gũgĩkinya mweri 3. Mbeca icio igũthiĩ kũ? Andũ acio magacoka matwarwo kũ? Na ciro cio igoti-inĩ ti mũtuithani. Matarĩirie atĩ ona ciringi 30,000 iria marendwo marĩhe nĩ nyingĩ mũno kũringana na mathaa marĩa marutaga wĩra, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũhinyĩrĩria mawĩra mao na njĩra nene. Ũngĩthi article 11 nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, warĩkia gwĩka application yaku atĩ nĩ ũkwenda kũinspectĩrwo kĩrabu gĩaku kana nĩ ũkwenda kũrĩha nĩ ũndũ wa kũrĩhĩra baa yaku kana kĩrabu gĩaku, yugĩte wega nĩ ũbatiĩ kũheo thikũ 21 after application wa make. Kumania na hau rĩ matirĩ matwĩkĩra kĩndũ tuga mabatiĩ gũcuria list kĩrĩa wa apply-ile marũa tũkũrĩha wona twekĩrwo inspection na mũtaratara tũtirarega no marĩotie marũa tũrare na badilisha erwo atĩ akorwo nĩ tũrarĩha marũa rita rĩrĩ tũkarĩha 2025 mweri wa Dithemba. Morĩtie gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha kũgĩa na gĩikaro nao nĩguo maranĩrie nĩ gũkorwo nao no arĩhia igoti ta ahũri biacara arĩa angĩ. Okay, kwaga kũheo certificate rĩ nĩ concern nene mũno tondũ na mũborithi ona angĩũka gwaku kĩrabu rĩ akore rĩthiti ĩrĩa rĩ ndakũragia rĩthiti ĩyo nĩ ya kũrĩha ũrĩhĩte marenda kĩ
marenda license, na license niyo biashara. Even hata kama unataka kuapply loan, you cannot apply with a receipt. Badilisha nero atiriri na amenye nigio twamwikirite gitiire kiu ona kena kirabu tone to weke haria karao haro kiringirira no ndire ndaigua gwake ndikurathire kunyitanwo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ andĩki a mohoro, Gavana Badilisha augĩte ahũri biacara acio no nginya magate marũa ta ahũri biacara arĩa angĩ, akĩongerera atĩ makoretwo matekũgata marũa kahinda-inĩ ka mĩaka 3 kumana na cira ũrĩa makoretwo mahandĩte igoti-inĩ na nĩ ũratuithanirio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kuma kwe Ngure tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a na githii kia macani kia Njuno mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a riu ni kiruguritie waki wa mutambo wa Orthodox na uria ni wa kuhohithia na kumithia macani hatari kumathia. Ta uria Joseph Wachira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a aratariria ni ati urugamiriri wa githii giki urauga wona mutambo ucio warika ihinda-ini ria mieri 9 thogora wa macani kuri murimi ukugacira kuona kilo imwe ya macani muthemba ucio wa Orthodox uri na thogora mwega muno makiria gukira maria mathiagwo gwa kahinda gaka. Uruguria wa waki wa nyumba ĩrĩa ĩgwakwo mutambo ũyũ ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ hamwe na bodi yake. Thogora wamo nĩ ũkoragwo igũrũ makĩria gũkĩra wa maya ma CTC tondũ hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩrarĩ njega nĩ marakinyagia nginya $6. Nyumba ĩyo nĩ tũgũcoka tũkorwo na macini ingĩ ciĩtagwo AWM, automatic withering machines. Bodi ĩno ĩkiuga mutambo ũyũ warĩka marĩthĩaga macani na mitambo yerĩ wa tene na ũcio wa Orthodox. Andũ aitũ a catchment ya Njuno factory tũtigwĩtĩkĩra marehe andũ kuma kũraihu mekũhe anake aitũ. Na haha noho matetetie thirikari nĩ kweheria thogora ũrĩa wagathĩkirwo wa macani ũrĩa matangĩendio thĩ waguo wa $2.3 na ona mendekithia makĩria ma kũnyorotha watho wa cai wa mwaka wa 2021. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ ithuĩ tũrarĩ itinga rĩrĩa rĩra-improve mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ last year twarĩhĩte bonus ya ciringi 44 na rĩu tũrarĩhire bonus ya ciringi 62 na tũngĩmehoya tũmenyihĩirie mũno matanathiĩ kũhĩtũkia watho oro ũmwe moke ground marie na arĩmi marie na the current directors. Mothe kenda wa 10 arĩmi a macani gũkũ Njuno marehoka mĩhang'o ĩno yothe nĩ kũhũra njeki ũrĩmi wa macani na kĩng'otore kĩrĩa kĩrĩkinyagĩra mũrĩmi kĩongerereke. Ona kabataica kangĩgũagũa rĩ no tũkene na nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Thirikari ĩraheana subsidy o muhuko ukuraheana ciringi 900. Nĩ tũngĩũria thirikari itũ na gĩtĩo ĩririci mbeca icio. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ kũria arĩmi aitũ tuthiĩ na mbere o toguo tuthiĩte na mbere ũhoro wa gũtua macani mega. Gĩthĩi gĩkĩ kĩa Njuno gĩkĩnyitanĩra na ithĩi iria ingĩ ihotete kũhĩmbĩria mutambo ũyũ wa Orthodox. Arĩmi marerĩgĩrĩra nĩ megũkorwo makĩona ciringi makĩria mũhuko kumana na mutambo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ kĩa Njuno Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Wachira kuma Njuno kũrĩa mwena wa Murang'a. Kĩgomano kĩa 25 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rĩu nĩ gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mũciĩ-inĩ wa Arusha, Tanzania, na kũrĩa atongoria mabũrũri matiganĩte rĩu nĩ mekinyĩtie mwena ũcio. President William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekinyĩtie gũkanyita itemi thĩinĩ wa kĩgomano kĩu, hamwe na maũndũ marĩa matanyĩte kwarĩrĩria nĩ mũtaratara wa kwarahũra wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ona ngwatanĩro ya kĩũteti ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ arĩ miaka 25 kuma rĩrĩa kĩarugũririo. 25th anniversary of the East African Community is a very significant event in the sense that it allows the member states to review the distance they have covered, how they have come, where they are, and what else they can do. On the 30th is what in Swahili we say kilele cha sherehe, where the heads of state, the presidents, will be meeting to discuss matters around the EAC. They will receive a report from the Council of Ministers. They will be able to know where we're making progress. They'll be able to pronounce themselves on what is the way forward.
Na tuthie na mbere na mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom no uthiete na mbere na kuguciriria aikari kuma icigo ngurani guku bururi-ini. Muthenya wa umuthi mugithi uyu unyitite mwago matura-ini ma Homa Bay, Rodi Company, Rongo, orondumwe na Awendo guku andu magithie na mbere na kwihotanira iheo ngurani mwago-ini uyu ta uria Njeri wa Njoroge aratutariria. Kiuma giathi kia muingi wa Homa Bay na mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom, aikari magitambirio gikeno kugerera nyimbo, iheo ona gwata miago egi. Safaricom unyitaniri na kambuni ya Royal Media Services igikungwira miaka 24 ya ukinyaniria mukaru. Kiuma gikeno kinene umuthi kuri Ruth Atieno, muikari wa Homa Bay uria wihotanire thimu ya kiriu, mari hamwe na David Okoth uria nake wihotanire nguku, magikenanira hamwe na mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom mabura-ini maya ma thiguku ya Christmas. Kuingia hapa Mwala akaanza kucheza, akaosema tuonyeshane katululu. Wakati nilionyeshana katululu wakaniita, ndio nikapanda juu ya jukwaa. Mwala akanipatia simu baada ya kucheza kidogo. Mugithi uyu twikanirie matura-ini ma Rodi Company, Rongo ginya Awendo. Gekeno na ginya kambuni itu ya Safaricom nituiguaga tukenete riria twina customer mari na wendo muingi ari kambuni itu. Oguo turi andu akenu muno ihinda-ini riri tureka Sambaza Furaha na Safaricom tugikungwira ihinda riri ria thiguku ya Christmas na tugikungwira gukinyia miaka 24. Muthenya wa ruciu mugithi uyu ni ugathie na mbere matura-ini ma Kisii, Kaembu, Keroka na Suneka. It has been a very successful road show so far, and we are very grateful to the Nyanza region. We had a very fruitful day yesterday, all the way from Ahero, ending at Tuyugis. And today we have just started here in Homa Bay, and you can see the excitement already. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Njeri wa Njoroge.